tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio gwĩ thaa ĩmwe gatigarĩ ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa kana ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ rũgano rũrũ kana marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ndĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ici cierĩ iria irathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro ũyũ wothe wa gĩcanjama gĩkĩ kĩa maguta marĩa mararehetwo gũkũ bũrũri-inĩ maracoka kumbũka atĩ nĩ maguta matakinyanĩirie ikĩro. Ndeto ici irathiĩ na mbere na kũro na gũtogota nĩ gũkoretwo na maũndũ ma njũkanĩrĩro njorotano ya ciara nĩ kũrĩ na abithaa arĩa magĩkinyĩtio magoti-inĩ ona angĩ magagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ matigithĩtio wĩra. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ici na ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga fresh twist in 12 billion bad fuel scandal. Ngathĩti ĩrauga atĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩu nĩ gĩcenjetie na kambuni ĩrĩa yarehete maguta maya maracoka gũtuĩka matiakinyanĩire ikĩro. Kambuni ĩno ĩretwo One Petroleum nĩ ĩrĩtwo atĩ ndĩgwĩtĩkĩrio gũkorwo ĩkĩingĩria maguta maya bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ maguta maya matikũbakorwo matigwĩkĩrwo thĩinĩ wa system ya maguta marĩa mangĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. No kambuni ĩno ĩrauga akĩrĩ inyuĩ mwatũhete wĩra wa kũrehe maguta maya mothe nĩ muoyo ona magĩũka nĩ mwamenya maguta ũrĩa mahana, no inyuĩ mwaigire atĩ nĩ mwaheana waiver, no inyuĩ mwakinyire handũ mũkiuga ona maguta maya matigũthũrimwo, makiuga matigũthũrimwo nĩkĩ angĩkorwo mũtiamenyaga maguta ũrĩa mahana. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nĩ ĩrauga been here before atĩ maya mothe marathiĩ na mbere nĩ maũndũ twanona maya ti maũndũ merũ kwanakorwo na icanjama nyingĩ especially thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza nĩ tũkoretwo tũkĩona icanjama, no icanjama hĩndĩ ĩrĩa ciekĩka gũkoragwo na ngenĩia, andũ makagĩrwo nĩ ngari cikĩhũraga ihũni kana ing'ora, andũ makanyitwo magacoka makerwo atĩ nĩ mekũherithio, maũndũ makerwo atĩ nĩ megũtwarithio ihenya rĩtarĩ rĩonekana, ũrĩa andũ aya mekĩte ũru megwĩkorwo makĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. No mau mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo, macira maya macokaga makarekwo mahore. Mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtareciria macira macio magacoka gũteanĩrio, ona thaa icio gũtirĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka, no mĩnyonyo ĩrathiĩ na mbere. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrauga RUTO GACHAGUA in scrabble for Mount Kenya vote yes. Ngucanĩrio cia gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩna ũingĩ wa kura. Ngucanĩrio ici no irathiĩ na mbere na kũneneha na arĩa marakĩgucanĩria kura ya bata ya gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtirĩ na nganja. Andũ aya nĩ President William Ruto na rĩu ũrĩa wakĩrĩ mũrata wake rĩu nĩ atuĩkĩte thũ yake ya gĩsiasa Rigathi wa Gachagua. Acio nĩ erĩ me kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa siasa. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩanyitire President William Ruto mbaru na njĩra nene mũno ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. 87% ya kura iria ciekĩtio gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kura ciahetwo President William Ruto na ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kura ĩrĩa ya mũteithirie gũgĩkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria. Maũndũ macio mothe nĩmo maraheo ũritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩrauga gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩtwo na thutha wa ndeto kumbũrio cia gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta mathũkanu marĩa marĩkĩtie kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. No ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere koiga ũyũ ti ũndũ mwerũ, twanona maũndũ ta maya mothe marekĩka twanamona hau kabere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia o maũndũ marĩa tũtũire tũĩ ũũ nĩguo gũtũire. Gĩcanjama ta gĩkĩ gĩa gĩconoko na mbeca nyingĩ gĩgekĩka, andũ magacoka gũtuĩka atĩ nĩ mahithũkĩrwo nĩ borithi na makanyitwo na ngenĩia na mĩnyonyo mĩingĩ, manyitĩtwo nĩ ngari mũtongoro. Abithaa angĩ a gĩthirikari macokaga magoka makarũgama mehandĩte, magacoka makeyarithia mĩario ya ũrũme na ũhuria wa ndaka, makiugaga ũrĩa andũ aganu mekonio ruo rwa watho, makoiga gũtirĩ mũndũ mũnene guoka nĩ watho, makehĩta magĩconaga tĩri atĩ andũ nĩ mekuona ũrĩa watho ũkũruta wĩra. No ĩno yothe ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ mĩnyonyo ya kũbanga na kũhenia mũingĩ. Macira macio macokaga gũtwarithio kahora nĩgetha mage kĩene, na macira macio macokaga thutha ũkaigua nĩ mateanĩirio, magacoka kahora hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũtaramenya macira maya nĩguo macokaga kweherio. Koguo macira maya macerithagĩrio magatũra megucĩtie hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũtarĩ na habarĩ. Maũndũ maya mothe magacoka gũtuĩka nĩ mateanĩirio na macira nĩ mathira. Mĩkora ĩrĩa yeragwo atĩ nĩ ĩkuonana na watho ĩgathiĩ oro ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria, mũingĩ ũgathiĩ hathara ya mabirioni, nayo mĩkora ĩgathiĩ na mbere na gũkena o gũtheka gwĩturũrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩkoretwo magethete mbeca cia mũingĩ. Gũkũ nĩ kwarĩ na gĩcanjama ta gĩkĩ kĩa maguta ma thararĩ. Meci haha kũratuĩka nĩ yacokire gũkũrũka na mabirioni ma mbeca nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ andũ manakorwo atĩ magĩkĩtwo maũndũ mekiene megiĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩa maguta ma thararĩ. Gũgĩũka gĩcanjama o kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa bataraitha, ndũkũririkana gĩcanjama gĩkĩ kĩa bataraitha yarĩ fake. O rĩngĩ mabirioni ma mbeca cia mũingĩ gĩcoka gũtuĩka nĩ cianyua maĩ. Ona ũmũthĩ mĩkora ĩrĩa yarehete bataraitha fake, gũtirĩ mũndũ wanorio kĩũria maũndũ ta maya no mekĩke
mathondekete abitha agethirikari makanyitwo angi magatigithio wira uhoro ucio ugicoka gukirirwo ukihorera oro riu ene turaiguire kandi tukoretwo tukigwa uria mbeca ikoretwo ikirio tau kuria gwaca gukamenyeka uria thibitari gutari kwagia ciarihitwo mamirioni ma mbeca thibitari gutari thibitari ciruru gukamenyeka uria ciamukirite mamirioni ma mbeca gukoibuka uria andu matuikaga ati ni marihirwo thibitari no marihi maya magacoka makoneka menganja ta mutumia uria weritwo ati ni ahetwo ciana 12 mwaka umwe ati aheagwo kana oro mweri na akaheo kana na njira ya guthinjwo na gukoneka ti mutumia umwe koragwo ni atumia 6,000 marihagirwo marihi ma thibitari ni undu wa kuheo ciana na njira teno ya maheni ati mweri ni arathinjwo agaciara o kana mbeca hane kurio ciariagwo na mbeca cia SHA ihibititwo wega o riria Kenya nobu marathie na mbere na kuga ni undu wa uria maundu makoretwo me maritu wa Kenya ange magakinya handu ha kuharaganio ni merimu no horo uyu wa SHA wacokire kuhurirwo iguru ro uguo nduri na njira thaa ici uguo gwatwikire ati horo ni waneanwo nigetha ukorwo githuthurio ni borithi ona thirikari ndiendaga kwaria maundu maya ungiuria aria marugamirire maundu ma ugima wa mwiri makwiraga cia SHA tutingiaria tondu maundu maya nianite kuri borithi uthuthuria ni urathie na mbere maya nimo maundu maria mekagwo hindi ria mbeca irenda kurio tareke twarie ndeto ici wega tore irataririo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Akenya nĩ matũire makuĩtwo na ũhũthũ na Akenya nĩ matũire mahenetio maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ ngukumio. Pattern no ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩcokera. DCI magathiĩ kũnyita andũ arĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩo me maũndũ-inĩ ma ngukumio na DCI mathiaga na ngari ihũrĩte ing'ora maita maingĩ ngari ici ikoragwo ciumanĩte thutha irĩ mũtongoro na no wĩcire nĩ ũndũ wa bata wathiĩ gwĩkĩka. No gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa kĩbunga macho maita maingĩ manyitagwo magĩragwo mathaa ma ũtukũ. Andũ aya manyitwo nĩ macokaga kwanĩkwo kamera-inĩ tũkonio mbica ciao TV-inĩ gũkĩragwo ũrĩa megũgĩcoka kuonana na watho. Ndeto igacoka igakinya hau nĩ gũthaka tu na hakiri cia Kenya. Gaka nĩ kaũndũ abitha thirikari makoretwo mohĩgĩrĩire, kaũndũ ga gũthakĩra hakiri cia mũingĩ. Rita rĩrĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa maguta maũndũ maya no maracokire gwĩkĩka. Mũndũ ta Josang agĩrĩtwo kũrĩa Karen Bricks and Coffee Gardens na agĩrĩtwo nĩ borithi mahanaga kai marenda kũmbũka nĩ ũrĩa borithi monekaga mena ũru. Mathiĩte mahanyũkĩte atĩ nĩ mamũgĩra. Arĩa angĩ manyitĩtwo nĩ hamwe na mũndũ wĩtagwo Muhammad Liban na ũngĩ ũretwo Daniel Kipto. Uyu no akuria rwonge ruria rwa IPRA ngene yesi ciothe kuratuika ciekagwo nigetha muingi uhenio muingi wonithio na muingi wirwo ati kwina undu urekwo munene wa kuhurana na cieko cia ngukumio no tariu kwa muhiano ne thikũ ithano kuma hindi ria andu aya manyitirwo ni undu wa kiundu giki giothe kiegi maguta no riu ni kuratuika ati wabici ya DPP ona ndiri ramenya andu aya megwikorwo makireherwo thitango iriku uguo DPP ona ndiri ramenya ekumathitanga na mahitia mariku borithi maraigite andu aya thero gutoikaine andu aya meguthitangwo na kino na kiundu kiria ndiratarĩria borithi makanyita andu aya na ngene yesi ciothe no na andu aya hindi ria mararĩ thero gũtirĩ kũramenyeka megũthitangwo na mahitia make nĩ ta kiundu gĩa gwĩka o nigetha maũndũ monekane nĩ mareka na ngathĩti ĩno raiga o weterere oro ũguo gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩambĩrĩria kĩa macira marĩa matendagwo mathiĩ kũndũ macira marĩa kũratuĩka makoragwo nĩ megũteo mambagĩrĩria na kĩremithia ta gĩkĩ ũkaigua atĩ andũ nĩ manyitĩtwo no na manyitĩtwo gũtirĩ kũramenyeka megũcirithio na mahitia marĩkũ macira maya megiĩ maguta ndũgeterere kũmaigua gĩkĩ gĩothe kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩa mĩnyonyo maya nĩ mecira megũcoka gũteo hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ waroria meciria kũndũ kũngĩ koguo macira maya mambaga kũigwo me mahiũ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ maitho marorereire haha no hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mangĩ marĩkĩka macira maya magacoka gũteo kahora ici ciothe ũrona igĩthiĩ na mbere nĩ ngereia cia gũte mahinda na ngereia cia gũteithia mũingĩ mbaũ nĩgetha maũndũ macoke mathiĩ na mbere ta kawaida nĩ ta ungumania bũrũri ũyũ wa Kenya wakinyire handũ ũgĩtĩkĩrio no na mũno gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩa maguta mũrigo ũbatiĩ gũkorwo gĩkomena minister wa energy wĩtagwo Opiyo Wandayi no Wandayi ndarĩ arorio kĩũrio na ndarĩ arorotwo na ndũgeterere orio kĩũria nĩ mũndũ nĩguo gũkoragwo gũgĩthiĩ itanga harĩa igũrũ itiũragio abitha ngathĩ cia thĩ nĩo maikagio rungu rwa mbathi makarangwo no harĩa igũrũ ũgakora andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo matina kuithio mũrigo oro no ũmwe maratathi marĩa ngathĩti ĩno ĩnamo nĩ maronania wega atĩ kambuni ya Gulf Energy nĩyo yacũngĩrĩire gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩrarorete kũrũgamia bũrũri cene nĩ ũndũ wa wagi wa maguta ĩno nĩ kambuni yahetwo wĩra wa kũrehe maguta no makĩaga kũruta wĩra ũyũ mahetwo wa ũrehi wa maguta kandarathi ya kambuni ĩno ya Gulf Energy yarĩ ya ũrehi wa tani 85,000 cia maguta Gulf Energy makoiga meri ĩrĩa ĩna maguta atĩ nĩ hatĩte kũndũ gwĩtagwo Jebel Ali nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UAE kũrĩa Dubai na makoiga meri ĩno hatĩte tondũ njĩra ya irehero rĩa maguta ĩtagwo Strait of Hormuz makoiga njĩra ĩno ndĩragereka koguo maroiga maguta me meri-inĩ no atĩ meri nĩ ĩremetwo nĩ gũka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran
Gugikinya March 19 maguta kuratwika ni mathiete thi muno bururi wa Kenya ni gwatwikaga ati bururi wothe wari na tani itakirite 72,900 na mathabu mataro ni kuonekaga maguta maria mari bururi-ini maguta maya matingiakirire mweri 30 mweri-ini wa gatatu mari makinye nginyagia March 30 ni gwekirwo micemanio Gichinga na eno yari micemanio ya kugeria gwikura mutwe nigetha kuoneke uria ugwati wa maguta guthira biu bururi-ini wa Kenya ugicoka gutwika ni wethemwo na Opiyo Wandayi maundu maya mothe magekeka nio tondu gutire irwa ona rimwe atakobagirio marwa maya mothe mandikagwo Opiyo Wandayi ariwe minister wa energy ni akoragwo sisi ni akoragwo akofeirio marwa maya mothe gatheti ino roiga ona President William Ruto maundu maya mothe ni amoi tondu hoyo ni uhoro waritio nginya mucemanio-ini wa kanju nene ya ugitiri mutongoria wa kanju ino nene ya ugitiri akoragwo ari president we mwenyewe kanju ino nene ya ugitiri niyo yarutite rutha rwa maguta ma emergency makorwo magithwo tondu ugwati wa maguta guthira biu bururi wa Kenya ni wonagwo koguo kanju ino nene ya ugitiri ikiona giki ni kiundu giguthukana kanju ino nene ya ugitiri ire tongoregwo ni President William Ruto niyo yahenire rutha ati maguta no makorwo magithwo na methwo na njira ya emergency koguo maundu ma mutaratara wa G2G matikarumirirwo nigetha maguta matigakorwo ni megwithira biu na mainikirire bururi-ini wa Kenya na uguo noguo kambuni igiri ciacokire kuheo kandarathi cia emergency kandarathi cia kurehe maguta kambuni imwe neno itagwo One Petroleum nerirwo rehetani 60,000 kambuni ingi nayo retwo Oryx Energies nayo ikirwo ona yo rehetani 60,000 noro hindi uyo kambuni ino ya Gulf Energy ikiuga no ihote kurehetani 37 cia maguta maria kuoikaine wega ni maguta matakinyaniire ikiro tondu maguta maya ni monagwo mena uingi wa sulfur na no monagwo mena uingi wa manganese ni kindu ugwati kiria kioikaine ni gicungagiriria mathina ma murimu wa cancer uguo ni kuoikaine wega ona maguta maria mari hago ni kuoikaine ati maguta maya ni mathukanu ona ni kwamenyekaga wega ati maguta maya ni ugwati bururi-ini wa Kenya niguo gwacokire kurumirirwo mutaratara wa uria maguta maya matekugererio mutaratara murikiri wa uthurimi nokyo kweritwo maguta maya matigathurimwo uria mathurimagwo gikawaida makorwo magitikirio gukorwo makiingira bururi-ini muthenya waira aria maranyititwo matikinyitio magoti-ini na DCI witagwo Mohamed Amin ni aroigiria ati andu aya matinakinyio magoti-ini ati tondu uthuthuria ndurikite aroigiria andu aya matinakinyio magoti-ini tondu uthuthuria no urathie na mbere aria othe manyititwo riu ni marikitie kurekererio na bodi koguo aya ni andu meja no makirwo ni marithia na mbere na kuriboti ceceni-ini cia borithi wakiri wa andu aya manyititwo aroiga ona matiui meguthitangwo na thitango iriko matire marerwo uguo nginya thaa ici gutire thitango thirikari ihotete kurehe uyu niguo thina uria ukoretwo wiho neno niyo pattern ikoretwo igicokera thirikari-ini ya President William Ruto guoka ni maundu ma kuhurana na ngukumio andu makanyitwo na ngere ya nyingi macira magacoka magoka kahora mahwererekete macira maya magacoka guteanirio Kenya ni mairwo muno magundu ma ikiro cia ungumania kuratwika ikiro cia ungumania ni kinyete handu ha kugegania bururi wa Kenya ukoretwo kirio tari gutharanwo na bururi urario na miena yothe ikiro cia ungumania ni kinyete ikiro cia kugegania kuri November mwaka wa 2022 niguo twari na gicanjama kia maguta maya matharare maguta ma kuruga hindi yo cabinet ni yahete ruhonge rwa KNTC rutha rwa kurehe indo cia kurio na haha hatwikaga ati indo ici irarehwo gutari na maundu ka mutaratara wa magoti manene nigetha ngarama ya muturire icoke gutwika ni yacoka hindi yo indo ni ciari na goro muno koguo thirikari yoigaga ati irenda gwika maundu maya mothe nigetha Kenya mahuthahuthirwo ni maundu no ha Kenya niho macokire kubutirwo njoya ciothe mabutirwo nginya njoya cia gititira ne gwatwikire ati hari ciringi bilioni 9 iria ciaigitwo ni undu wa urehi wa maguta maya matharari ciringi bilioni 6.6 ni kurio ciarirwo ciringi 6.6 billion ni kuiyo ciairwo hari 9 billion 6.6 billion ciacokire gutwika ni ciario no gwacokire kumbuka ati ciringi bilioni 16 na nuthu ni ciarihitwo kambuni ithatu cia kuorotwo koguo iciti kambuni ciagarirwo mutaratara wa kawaida wa maundu ma procurement ici ni kambuni ciorotetwo na kambuni ici ni Chama Holdings Limited hena kambuni iretwo Multi Commerce na kambuni ingi itagwo Shehena Commodity icio nicio kambuni iria ciamukirite makiria ma ciringi bilioni 16 gugikomanaga othota mayo urona magithie na mbere hindi yo MD wa KNTC hindi yo itagwo Pamela Mutua ni acokire kunyitwo ni borithi na agicoka akiandikithia ndumiriri na agicoka agitindikwo nginya guicoka gutwika ati ni atiga wira kihinde-ini oro kiu
Norio minister wa wonjoria hindi ari Moses Kuria acokire gutiga wira. Boniface Mwangi ni akoretwo akiuga kana ni oigite ati Kuria atigite wira nigetha ehithanie kiundu-ini giki giothe kigie maguta maya ma tharari. No Mwangi no athia na mbere na akorota Kuria akorota minister witagwo Rebecca Meano na agacoka agakuithia murigo uyu nginyagia President William Ruto we mwenyewe. Julai 30 mutuame na manager witagwo Amos Juma Sikuku ni macokire gutwarwo igoti-ini na makireherwo thitango ithathatu cia ungumania. No ningi kuri mweri 25 mweri wa kanana mwaka wa 2025 DPP ni oigire thitango ni ciateo iria ciangetheire mundu uyu witagwo Amos Juma oigire thitango icio ni ciateanirio ni undu wa wagi wa oira oici munene wa fertilizer naguo wacokire gwikika mweri 30 mweri wa kana mwaka wa 2024 hindi yo borithi kuratuika ni mahanyukiire MD wa ruhonge rwa NCPB odumwe na company secretary kana secretary wa ruhonge ruru na gwikirwo atio ni megwikorwo magithitango na maundu maya magukumio. MD ni acokire kuherio gitei-ini kuri mweri 3 mweri wa gatano mwaka wa 2024 na ha fertilizer auditor general acokire guka gutwira ati uyu wothe wari mubango wa ciringi bilioni 31.5 billion ona gukoneka uria kambuni itari cia korwo cieho ciarihitwo kana kambuni imwe itari yakorwo yarihirwo ciringi milioni 240. ino ni kambuni gutari ona pin yayo yarorwo yacokire gukorwo ni pin ya kambuni ingi gugacoka gukoneka uria ciringi milioni 139 ciarihitwo kuhe fertilizer. ino fertilizer yarihitwo KEBS ni moigite ni fertilizer ugwati na makoiga ni thumu no na KEBS moigite fertilizer ino ni ugwati na ni thumu. ino kambuni ikirihwo ciringi milioni 139 gukirehwo mbegu cia kuhanda cia ciringi milioni 241 no gutiuikaine kuria mbegu ici ciathire ona no gwikorwo mbegu ici tiagurirwo. ici ni mbegu ciaragwo ati igutwarwo mwena wa Western na mwena wa Nyanza. andu no gweterera metereire mbegu itiakinyire no korona itiagurirwo no haha ni harihirwo ciringi makiria ma milioni 240. Rigathi wa Gachagua ona ne agwetete akoiga tani 40 cia fertilizer ni kuheanwo ciaheanitwo buri gutari marehi ciaheanitwo kuma bururi wa Russia no ciakinya bururi-ini wa Kenya kana fertilizer ino yakinya bururi-ini wa Kenya iheanitwo kuma Russia. ati fertilizer ino ni yacokire kuoyo ikineo kambuni ya Devki na kambuni igitagwo Maisha Miras. aya maneyo fertilizer ya bururi yaheanitwo kuma Russia macokire makimionoria makimikira makonia mangi makienderia thirikari tanyita haha ati thirikari yaheirwo fertilizer kuma bururi wa Russia ka fertilizer yakinya guko bururi yoirwe kineo kambuni ya Devki na kambuni ino igitagwo Maisha. aya magithie magicenjia makonia fertilizer yuma ya bure ya kuheana kuma Russia igicoka ikienderio thirikari ya bururi wa Kenya na ikiendio mabilioni ma mbeca. President aigwa kiundu giki giothe oigire miario ni voodoo ni kiundu kihana orogi oigire kogo miario oigire ni voodoo. ona muthenya wa umuthi uhoro ucio ni wakireirwo gutiri undu waragio wige gicanjama gike gia fertilizer sha guku ni kuo kungi guku mbeca iriagwo o gukeire guku ni kuo mbeca cia karangeirwo iriagwo o rucini. mbere ni tweritwo uhoro wa ciringi bilioni 10 tukirwo ni ciario gugaikaranga tukirwo ciringi bilioni 10 anga ni ciarihwo thibitari gutari sha mbeca ciyitwo onagia nginyagia muthenya wa umuthi andu matingihota gutariria wega ni mbeca cigana ikoretwo ciurite ruhonge-ini rwa sha. maundu maya mothe ma ungumania ni maundu makoretwo magikika bururi-ini no na maundu maya magethia na mbere na gwikika gutiri undu munene ukoretwo gikwo no manage na menyonyo ya andu kugirwo ni ngari rahura inanda na ing'ora maundu magacoka makarekererwo mahwererekere macira magateo. rugano rwa page 1 gatheti neno ya The Standard gicokereria gatheti-ini ya The Standard kwina ngarari irathi na mbere na kuhiuha gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA. ici ni ngarari ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrekanĩri kana ũrĩa wĩtagwo wa zoning. no maya magĩthiĩ na mbere rĩu ngarari nĩ ironeka ona nĩ ithiĩte na mbere na kwehereria thĩinĩ wa kiama kia ODM thĩinĩ wa kiama gĩkĩ thĩinĩ tondũ atongoria ona matihotete gwĩtĩkanĩria kana ũndũ ũyũ wa zoning nĩ ũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩtindĩka kana hihi nĩ ũndũ megũtigana naguo. Mary Odhiambo aroiga debate ĩno ya zoning ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtiganwo nayo ODM ĩgerie kwĩyaka ta kiama o ta ũrĩa Raila Odinga ageragia gwaka kiama gĩkĩ na koiga ODM ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩikia mĩkana tondũ nĩ gũkinyĩte handũ nginya makambĩrĩria gũikia mĩkana ya maũndũ maya megiĩ zoning. ODM nĩ gũkinyĩte handũ ĩkona yahota gũkorwo ĩgĩtindĩkwo kana nĩ ĩrahatĩkwo nĩ kiama kia UDA. nĩkĩo maroiga ũhoro wa ũrekanĩri o kiama gĩkorwo na kũrĩa kĩngĩkwo nĩkĩo gĩkũrekerwo nĩgetha kĩrũgamie andũ icigo-inĩ tofauti. ona Mary Odhiambo nĩ arakinyĩra andũ aroiga arĩa maratindĩka mũtaratara ũyũ wa zoning maratindĩka nĩ ũndũ wa mwĩyendo akoiga narĩ korwo ngarari iroka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo
me maoguni kuri muingi no ti maundu maoguni kuri andu aria mangitwo wana siasa. Peter Karuma nake aroiga agiko UDA ndirenda zoning ona one megukiuga no marugamie andu ite-ini ciothe nginya gite gia president. O ni mukana uraikirio kiama kia UDA. Peter Karuma aroiga agikorwo UDA ndirenda zoning ona one mekuga zoning yo netiganwo nayo na yehererwo kana itiganwo nayo nginya guoka gite kia president. Karuma aroiga agikorwo ni kuri na kweheranira uhoro ucio korwo matinaine mothe kuma gite gia president nginya gite kia MCA no ti mero matigare na gite gia president no guko kugi ati kuo kugi na ucidani. Karuma ni kuga aroiga agikorwo ni gucidana magicindane ite-ini ciothe magacoka gwetha ngwataniro na kiama kia UDA iria yetagwo ngwataniro ya thutha wa ithurano ihinda-ini riu. President William Ruto no ria wari deputy wake Rigathi wa Gachagua mahota gucemania muthenya wa umuthi muingine rita ria mbere kuma hindi ria mahutataneire mahota gukorwo magicemania mitha-ini ya mathiko ma MP uria ureketie kuhuruka wa Ol Karau wetagwo David Kiaraho. Faith Gitau ni utongoretie kamiti ya mathiko ni agwetete akoiga President William Ruto ni eguthii igongona riri. Gachagua onake no oigite ati ni egwikorwo agithii igongona-ini riri koguo mahota gukorwo magicemania rita ria mbere no Faith akiaria aroigaga Gachagua ndabatie gukorwo agithii ati tiwe Gachagua gukorwo agithii igongona riri na riri ni igongona ria mitha ya mathiko ti ma muthenya wa umuthi mathiko ni ma muthenya wa Friday kuria Tigoni mwena wa Limuru. Igongona riri ni igongona ria ritagwo ria mitha. Thina mbere na ngathiti ino riu ngucanio cia nyumba ya Nderitu Gachagua na Rigathi wa Gachagua kuratwika ici ni ngucanio igucitie nyumba nene ya Gachagua aria moigite ni uteti urarugwo kiundu-ini giki giothe na makoiga matigwitikira maundu maya makorwo makingiririo uteti. Ndeto ici ni mane kuratwika ni cingiriirio maundu ma giuteti nginya hagakinya handu President William Ruto agacingirira na president akoiga ati ni aguteithiriria nyumba ya Nderitu Gachagua ngucanio ya mutumia wa mbere ati nigetha makorwo magicokerio indo iria iri ciao na Ruto akoiga ati ni agutunya Rigathi Gachagua indo ciothe iria gaite moro wa nyina mukuru witagwo Nderitu. No ri family ya Nahashon Gachagua ino ne family ya ithe wa Nderitu na ithe wa Rigathi Gachagua. Family ino ne yumirite na mwaria wa family akoiga matikwenda matuhu maria maroneka ni matuhu ma gisiasa na makoiga Nderitu Gachagua thondekete ndumiriri yake ya kwiga ya mbere kuraya ona tokite gutwika ni arwara na ni acoka gukua. Family iroiga will kana ndumiriri ya kwiga ya Nderitu ogwo nigwe yari na gutire handu ingicoka gutwika ni thogetwo na gutire mundu weritwo ati ni egutwika mugai utagaite kiria kia mwagirire. Family iroiga nginya kuria guothe gwacenjirwo ndumiriri-ini ino ya will Nderitu we mwene niwe wacenjetie nage kira kiara giake we mwenyewe. Kuratwika ati Nderitu Gachagua kigaya atigire mutumia wa mbere witagwo Margaret Nyoka nyumba iri kuria mwena wa Karen. Mutumia wa kere witagwo Margaret wa Ithiageni agitigirwo nyumba igire imwe Karen we ngi kuria mwena wa Nyeri. Ciana ciake igire ikiheo nyumba na mugunda wa eka inya kuria mwena wa Nyeri. Indo ingi gwacoka kumenyeka ni ciendirio nigetha mathire maria mariho kuratwika mathire matigitwo ma kindu ciringi bilioni imwe. Matigari ma mbeca iria ciatigarire indo ciendio matigari maya ni macokire kugairwo toria mutaratara watariirie wiri no yothe ni ikiritwo ngatheti-ini no ikiritwo itangatho-ini ria gukirihirwo. Koguo maya ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru. Ngithie ngatheti-ini ya Daily Nation ngucanio ici ciegie maguta no irathi na mbere na gutaririo ni ngatheti-ini ya Daily Nation. Riu gicanjama giki kuratwika ni githiite na mbere na kwihiriria minister wa mahinya Opiyo Wandayi ni erite kambuni ya One Petroleum ati yeherie maguta maya mathukanu. Maya ni maguta maingi ni tani 60,000 akoiga ati maguta macio marehetwo kana marehetwo mugaru wa watho. Mwene kambuni ino etagwo Mohamed Jafar aroiga kambuni ino yake ya One Petroleum ni yahetwo tenda ya urehi wa maguta macio mahetwo kiundu giki kiri tenda ya emergency. Aroiga mahetwo tenda ino ya emergency nigetha makorwo makirehe maguta maya no magagicoka makoiga haithuru ni megwikorwo makiheria maguta macio angiko maguta macio matigukendekana. Gukamenyeka uyu araria ma One Petroleum ni yaheirwo tenda iyo mari hamwe na kambuni ingi ithatu. Kambuni iyo ingi yahetwo tenda ya kurehe maguta oro tamaya tani 60,000 ni kambuni itagwo Oryx Energies na kuratwika ino nayo maguta mayo megwikorwo magikinya kiumia giki ndiuka minister ni egwikorwo akiuga na maya matigwitikirio. Koguo maguta maya ma Oryx Energies marakinya kiumia giki. Kambuni icio ingi igiri ciahetwo tenda itirenda kugwetwo. Ngatheti yo nirageretie kwaria na ministry ya energy. Kambuni icio ingi ni kuhithwo ihithitwo. Marua ma mutaratara uyu wothe meho na marua maya ni maroneka o hindi ciothe marua mandikwo ni makobagirio minister. Ha ni kuga kambuni ino ya Jafar yahota gukorwo igithie hathara ya makiria ma ciringi kana tuge hakuhi ciringi bilioni 12. No muno giki ni kiundu kiricoka kurikirira magoti-ini no ko kambuni ino ni iricoka kuga uhoro wa hathara iria mathie o kuria magoti-ini. Ngirikia na maria me ngatheti-ini rucini ruru
Deputy President Kithure Kindiki ni aroneka ni arageria gucenjia rwario rwake gicigo-ini kia Mount Kenya. Mbere Kindiki ni araragia na ucamba wa mutitimurano na Rigathi wa Gachagua akienda gukenia munene wake ariwe President William Ruto. Kindiki hindi ciothe agititimurana kana aratitimurana na Gachagua na urume wothe na Gachagua hindi ra maratitimurana kana agititimurana na Gachagua. Kindiki ni arageragia kuonania nowe bina kirima ni akoretwo akienda gwikinyira ta mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya. No gukoneka kahora kana oro rimwe ni ahorereirie thariko ici ona gacenjia rwario akiaria ekure mwana wa Embu ningi akiaria ekure mwana wa tigania Meru. Kindiki araragia uhoro wa ucokaniriria na akari uhoro wa andu kwaga haranio na akoiga ati we gutire mundu ena thina nake nginya aria mamurumaga akoiga ni amoherete ona akoiga ndekurumana ringi na Gachagua ati ti wega we ni muthuri wa Njuri Cheke gukorwo akirumana na mundu uria aroigaga ni brother yake. Ngathiti ino ekoria ni kigiki gicenjetie. Professor Githure Naituri aroiga Kindiki ni muteti mugi ni athomete akonora maundu mahana gicigo-ini kia Mount Kenya ni kumenya amenyete Mount Kenya ni hutateire thirikari biu akona maundu ni macenjetie na hihi Gachagua no we wina muingi wa gicigo kia Mount Kenya. Kindiki ni kuona onete no gukorwo ni akinyite handu ageciria ndangihota gucenjia gicigo kia Mount Kenya no muno. Kindiki ni ambiriirie kuona ona gite giake kia DP kiri ugwati-ini ririkana ni kuri andu makoretwo ta andu ake makiaudio makoretwo makiuga gutiri undu ungi marenda gite giake na makoiga angiko ni meguthie ngwatanio na President William Ruto no muhaka makorwo makineo gite gike Kindiki aikarĩire. No gwikorwo Kindiki ni gwiciria eciritie na akarora kabere muthomi mugithikagie maitho na kabere akona ahota gukanaga gite gike giake no riu ningi akorwo ni athukitie muno guku mucii na akona kiundu kiu kingikahanika ni akaga gwa gucoka one thina haria iguru na ningi riu ningi ni akenjire marima mariku o guku mucii akamenya njadie njagwa irima iriku no kone kiundu ta giki gikikite. No Kindiki ona gutari orogo ne ona thina be na gutindika njeda ya President William Ruto tayari ni arari uhoro wa nditimurano nene gatagati gake na Gachagua kuria olkana kuria gutangitwo gukona githurano kinini. Kindiki ni arera gicigo kia Mount Kenya ati kwibanga kwega ni gucokia President William Ruto giteini nigetha ningi gicigo giki giakona kanya kega tugikinya mwaka wa 2032. Kindiki no anathina be na gutindika project ici ne project iria recira ni gukorwo ikihuthia wira wa President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Ni aratindika muhiano ndarasha ya kuria mwena wa nithi macio ni maundu mamwe mama ingi maria me ngathiti-ini rucini ruru.